Niguo kunina thina wa mai uria ukoretwo gumeire aikari a matura ma Tetu, Mahiga-ini, Mugumo, Timao, Demu na Omande, thirikari ya kaunti ya Laikipia ni ambiriirie mihango ya waki wa demu mwena ucio niguo aikari akuo magunike na kunina kaimana thina wa mai. So far twi tayari kuruta wira na kurima, turaikaraga tutari mai na thaici gutiri na mai na no tuke maundu maingi muno megie demu ino. Akiaria rimwe no cio MCA wa wadi ya Omande Daniel Mugweru ni ugite waki wa demu iyo ukuoya ihinda ria mieri eri kuria makiria ma aikari 2,000 megukorwo magiteithika. No tukugunika na njira ingi nene tondu hingwa mwaka muthiru ni twenjire demu cia micii, tutemu tunini twa mai twa micii tukienja tutemu 100 ria 13 na riu ni tutagetete nyingi ati mwaka uyu mbere ya mbura kura mweri wa kana ni tukwenja tungi 200. Koguo ngitara tutemu 200 no tare tungi 100 ria 13 tundi tutemu 300 ma 13. Koguo icio ni family kiria ma 300 irahuthira mai macio igateithika itura riri. Magitogeria ikinya riri aikari aya matongoretio ni John Gateru ni ahinyiriirie kuga riu arimi anini onao ni mekugunika njira-ini cia urimi na uguo kugacirithia magetha mao. Wa mbere nitukurima nayo, wa keri nturihota kurithia ng'ombe, kunyuithia mai na tucoke mahinda mangĩ tugagĩũka gũtwara mũciĩ nigetha mahote gũtũteithia. Aikari aya ni macokeirie thirikari ya kaunti yo ngatho ni kugacirithia miikarire yao hari waki wa tabarĩra ta icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.